Kiumia gĩa kerĩ kuma thukuru ciahingũrwo gwa tamu ya mbere ya mathomo mwaka ũyũ, na mateta na ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a mathukuru na aciari ĩgiĩ ũrĩhi wa bithi nĩ cionekete kũraraka thirikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrutĩra mũkana arũgamĩrĩri anene a mathukuru kumana na kuongerera marĩhi ma bithi kana kwaga kwamũkĩra arutwo nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩhĩte. Hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ilihali serikali imetoa pesa. Wacha nirudie, serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Busia, mũtongoria wa bũrũri augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 62 cia mathukuru mothe kuma ma mũthingi, sekondarĩ na ma kothi cia moko, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa ambunge gĩa kũheana basarĩ. Noguo gũtirĩ mũrutani ũrĩ na kĩhoto gĩa gũthĩnia aciari na kũmetia mbeca akĩgwatia thirikari. Mimi niliwaambia Wakenya hii sekta ya, kili, ya, ya, ya elimu tutatatua matatizo yake. Tulikuwa na kizungumkuti pale ya mambo ya CBC, wananchi hawakujua hawa watoto wataenda wapi, watafanya vipi. Nikawaambia tutatatua, nikaweka jopo ya Presidential Party, wakatupatia mwelekeo na tunaendelea na kutekeleza mwelekeo huo. President akĩhinyĩrĩria mũbango wa thirikari kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ ũnyitithĩtio thing'a, kuona gũkinyagia na rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩka arutani erũ 56,000 na marĩ mũbango-inĩ wa kwandĩka angĩ 20,000 mwaka-inĩ ũyũ, arĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana ciothe Kenya handũ ya rũma nĩ ciagĩa na mweke mũigananu wa kwamũkĩra mathomo. Mwaka huu tena nitapeleka mapendekezo kwa bunge. Nataka hawa wabunge tena tuajiri waalimu wengine 20,000 wa kusaidia watoto wetu kuwasomesha, ili kusiwe na darasa hakuna mwalimu, na tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele na mtoto wa kila mtu anapata masomo. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, President nĩ ahũrĩire ndebe mũbango mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHIF, akiuga ica-inĩ ikuhĩ Akenya othe marĩkoragwo na mweke wa kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi na wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra watho ũyũ. Na pia tuko na hazina maalum sasa, tunaweka pesa kwa hazina maalum ya kutibu magonjwa kama kansa, ile hypertension, ile diabetes, ile magonjwa iko na kisirani na kiburi. Tuko sasa na hazina maalum ya kukabiliana na janga hilo. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President ekumagarĩtio nĩ hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi, ũrĩa ũhinyĩrĩirie ũiguano wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika ya irathĩro nĩ mũrũmu, Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, hamwe na atongoria angĩ kuma thirikari nene ũndũ ũmwe na cia kaunti. Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumba yumba, yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.